nĩtũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩtwĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩtwĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguire tha ihĩtia nyamarĩku, ngaikira arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa mahete ũcokie kũrĩ we, o ta werire ũhoro wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, na ningĩ ithe witũ wĩra mũno. Tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, we ũtenda mũndũ mwĩhia mũno makĩria ndatiga waganu wake atũre kuo. Ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete na matĩ nĩmakĩrĩrwo mehia mao na meherio. Nĩokiragĩra na akĩrĩria mehia marĩa othe maheraga nama, ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na matangaria. Nĩ ũndũ ũcio nĩtũmũthaithie atũme tũhere nama na atũme Roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twehagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai wa gũtũhonokia, Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru. Tũikare thĩ tũthomerwo isomo rĩrĩa rĩgũtũtũra.
Elia Corosito de Cristo. Daraya Mudenya, Mudenya Mirongo irindwi wa gatatu. Ngai mwene hinya wothe we wĩiguĩrĩra gũtũikagia wega twahũthagia maũndũ-inĩ mothe marĩa mangĩhota gũtwĩka ũũru nĩ ũndũ wa ũtugi waku mũingĩ. Getha mĩĩrĩ itũ na ngoro citũ ikoretwo irĩ ndagadage twĩkage tũkenete maũndũ marĩa we wendera mekwo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ndara ya kerĩ ya kũhoya Ngai atũhe thayũ, Ngai wetu kũmũgĩa thayũ na endaga andũ maiguane nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũgũtũma tuone muoyo ũtaganda. Ningĩ wĩra waku ũhanaine na wĩra wa guoko ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie rĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muoyo witũ wothe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ndara ya kũhoya Ngai atũhe wega wake mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ũndũ ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩaga, ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Nĩtũkũrũgama na igũrũ ithuothe kaptĩi kĩo tũtongorie nĩtũrona praise and worship iramona ta mekuo aingĩ, no twĩna arĩa mekuo mũthuri kaptĩi. Tũrũgame kanitha nĩgetha tũkĩre session ĩno ya kwamararia Jehova mwana kũmbĩrĩa thiaga na mbere. Ũmũthĩ nĩgũthama mũthamire. Right. Alright.
New
habari nyageteria kukia ona rushini rwa umuthi tukiwahutire Ngai ukiotanie tawe Mwathani. Thengio nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Hau tũkinyĩte Mwathani tũroiga ti hinya witũ na ti kwĩrutanĩria gwitũ Ngai, no nĩ tha ciaku na wendo mũingĩ iria ũtũkinyĩirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ, atĩ nĩ ũtũhotithirie Mwathani gũũka nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku na nĩgetha tũmathe ũthiũ waku. Twambararia rĩĩtwa rĩaku Mũthamaki witũ nĩ tha tũkiwahutire Ngai ũngĩotanie tawe. Igũrũ na thĩ nĩ kũiyũire ũnene waku Ngai, kũrogocwo wee wĩ igũrũ mũno. Amũkĩra ngumo na ũgooci gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha Mwathani. Wee nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega, wee ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ watũtiganĩria Mwathani. Tha ciaku ikoragwo cirĩ njigũ o rũcinĩ o rũcinĩ. Ũtwerũhagĩria hinya Mwathani na ũgatũhota gũtũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Thengio Ngai nĩ tondũ ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku Ngai, na watũmbire thĩinĩ wa Kristo Jesũ na nĩgetha tũrutage wĩra ta ũrĩa Mwathani watwathire. Thengio nĩ tondũ watwendire Mwathani o ũguo tũtariĩ, na Ngai ithe witũ ũkĩruta mũrũ waku wa mũmwe Kristo agĩkua mũtharaba-inĩ nĩ tondũ witũ kĩũmbe. Amũkĩra ngumo na ũgooci wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha. Twakĩambararia rĩĩtwa rĩaku Mwathani rũcinĩ rwega, tũkiuga igũrũ na thĩ Mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe. Amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani ũndũ wa wega na ũtugi waku. Kĩo gĩaku Mwathani gĩtũririkanagia atĩ wee ndũhana mũndũ wa thĩ kana mũrũ wa mũndũ wĩricũkwo, atĩ Ngai ithe witũ wee ndũngĩhenania. Ũrĩa wĩranagĩra Mwathani nĩ ũhingagia, na ũrĩa wothe ugaga Ngai witũ nĩ wĩkaga. Na ũndũ ũcio Mwathani tũkwenda gũtĩĩa rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ Mwathani ũtũhete kĩheo kĩa muoyo. Ngai ithe witũ na gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Twatĩa rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Tũkũnyiha mbere-inĩ ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha Ngai witũ tũkĩhera mehia maitũ. Ũrĩa ũtũririkanagia na kiugo gĩaku gĩtheru atĩ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na atĩ ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No ũgatũririkania wega ma atĩ tũngiumbũra mehia macio maitũ, wee wĩ mwĩhokeku gũtũiguĩra tha na gũtũrekera mehia macio. Twahera mehia maitũ ciothe Ngai kũrĩa tumĩte wega-inĩ waku. Watũcũthĩrĩria nĩ ũguo na tũthugundĩte maũndũ make tũruta wega-inĩ waku Ngai. Tũgeciria na tũgeka na tũkaaria maũndũ Mwathani magĩtũruta wega-inĩ waku. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtũũmbĩra ngoro ĩngĩ njerũ ta ũrĩa Daudi akũhoire Mwathani. Ũtwerũhĩrie ciĩranĩro Ngai na nĩgetha ngwatanĩro itũ nawe Mwathani ĩtuĩke ya kwagĩrĩra, na ũtuĩke Mwathani mũteithia witũ na wa gũtũtongoria maũndũ-inĩ maitũ mothe. Twahera tu Mwathani tũnyihĩte mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha. Thengio Ngai nĩ gũtũrekera. Thengio Ngai nĩ gũtũiguĩra tha. Thengio Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Mwathani. Gĩitũrũra ngoro ciitũ na kũrĩ we Mwathani tũkwenda Mwathani ũtũririkane o mũndũ riita rĩake Mwathani. Ngai ithe witũ tũkĩre gĩikaro gĩkĩ twambate kĩrĩma-inĩ gĩaku Ngai na nĩgetha tũmathie ũthiũ waku. Mwathani twakũhoya na nĩgetha ũcemanie na mabataro ma o ũmwe witũ o mũndũ riita rĩake na bamĩrĩ ici ciitũ Mwathani. Nĩtũkire haha Mwathani amwe marĩ na moritũ ma mĩtũrĩre Mwathani, angĩ moka gĩikaro gĩkĩ marĩ arũaru na nĩmetereire kũhonio nĩwe. Arĩa mokire ngoro cinamĩte Ngai nĩmetereire ũmainamũre na ũmahe kĩĩrĩgĩrĩro. Twetia rĩu hinya wa thakame ya Jesũ Kristo nĩguo ũtherere ngoro-inĩ ciitũ Mwathani, na nĩgetha Ngai ithe witũ twerũhĩrie hinya. Thengio Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrahonia arĩa arũaru ihinda rĩrĩ, ona arĩa mena arũaru mĩciĩ, ona arĩa me mathibitarĩ. Ngai ithe witũ acio me ICU na angĩ mekĩrĩtwo ventilators nĩ Mwathani. Angĩ Mwathani marona mĩtũrĩre yao nĩ ikinyĩte mũico. Rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twaria kiugo kĩa ũhonio na kĩĩrĩgĩrĩro Ngai ithe witũ kũrĩ ndungata ici ciaku na kũrĩ arĩa ciothe me mathibitarĩ-inĩ. Thengio Ngai ithe witũ wega waku ũrotũigana Mwathani, na ũtwerũhĩrie hinya nĩ tondũ Ngai ithe witũ ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Twaririkana bamĩrĩ ciothe Mwathani iria ciũkĩte gĩikaro gĩkĩ. Mwathani wee nĩ ũĩ mabataro ma bamĩrĩ o bamĩrĩ Mwathani. Thengio nĩ ũndũ wa aciari aitũ Mwathani. Thengio Ngai ithe witũ na nĩ arĩa tũtigire mĩciĩ. Thengio nĩ tondũ wa ciana ciitũ Mwathani. Twamatega othe moko-inĩ maku Ngai. Kiugo gĩaku gĩtũrathima thaburia igana rĩa 33 nĩ ũhoro mwega atĩ na wĩ gĩkeno andũ me nyũmba ĩmwe gũikara maiguanĩte. Twahoya ũiguano na wendo Mwathani, ona ngwatanĩro njega mĩciĩ-inĩ itũ, tondũ mĩciĩ itũ rĩrĩa yagĩrwo na kanitha waku Ngai nĩ ũgacagĩra. Rĩrĩa mĩciĩ itũ yagĩa na thayũ na yagĩa na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na bũrũri witũ nĩ wagĩraga. Mwathani ririkana mĩciĩ yothe ĩrĩa ĩratangĩka, nĩgetha Ngai ithe witũ tondũ wa ihinda rĩngĩ Mwathani
cia gũtũririkana na iririkano rĩa mwanya ũtũrathime Mwathani. Arĩa manyihanyihĩirwo mena financial constraints, Ngai ithe witũ twametĩria hinya waku Ngai, na nĩgetha Mwathani riumagara ritũ na icokero ritũ, twoimagara tũkamatha na tũkainũka Mwathani twĩna ũteithio na wa kũhota gũthomithia ciana ona kũhota kũiga mĩciĩ itũ wega. Nĩgetha ona ũgatũhe Mwathani icunjĩ cia ũka thĩinĩ wa nyũmba yaku theru gũgũcokeria ngatho, twagũcokeria ngatho na twatĩa rĩĩtwa rĩaku. Itharĩ Ngai witũ tũkana kũririkana bũrũri witũ Mwathani. Thengiũ Ngai ithe witũ nĩ tondũ wa President Uhuru Muigai wa Kenyatta na arĩa othe Mwathani ũhete wathani thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngai ithe witũ twametĩria ũgĩ na ũmenyo na nĩgetha ũmatongorie magũtongoria bũrũri witũ Mwathani. Ũromateithia kũmathagia ũthiũ waku Ngai rĩu maratungatĩra bũrũri ihinda rĩrĩ ũmahete Mwathani. Thengiũ nĩ tondũ tũrorete mwaka wa ithurano na tũgũkũhoya tũtũnyihĩtie Mwathani wĩtĩkĩre kweheria Mwathani njũragano ciothe na njũkanĩrĩro ciothe. Ona kũrĩa Shaitani akorwo agĩthugunda meciria ma andũ kũninana na kũrutana mĩoyo. Ngai witũ wĩyonanie na nĩgetha ũgarũre ngoro ici Mwathani. Twandĩkĩre bũrũri witũ gũtũũra wĩna thayũ. Twandĩkĩre tũkũingĩra gĩthurano-inĩ Mwathani na tuone ũhotani waku Ngai. Wee nĩwe kĩũmbe ũĩ nũũ ũkuoya mũthamaki wa gatano thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. O harĩa arĩ Mwathani mũitĩrĩrie rĩu maguta. Nĩgetha Mwathani ũtũteithie kũmũ-identify Mwathani. Nĩgetha oe wathani ta ũrĩa ũkwenda. Ithuĩ Mwathani wee nĩwe twĩhokete nĩ tondũ wee nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega, ũtugi waku Ngai nĩ wa tene na tene. Twaneana kanitha waku mũtheru moko-inĩ maku. Tũkĩririkana Mwathani ndungata ciaku, our Bishop Charles, ona arĩa othe me rungu rwake, archdeacons, ona Ngai ithe witũ tũkaririkana Ngai ithe witũ area deans othe Mwathani, ona ũrĩa ũhete wĩra wa gũtungata na atungatĩri thĩinĩ wa parish Mwathani, lay leaders othe Ngai ithe witũ, ona evangelists othe Mwathani, captains othe Ngai ithe witũ twamaiga moko-inĩ maku, ona atongoria othe a ikundi cia kanitha waku mũtheru, nĩgetha ũmaitĩrĩrie rĩa kĩrathimo gĩaku Ngai magĩre wega, nĩgetha mahote gũtungatĩra kanitha waku ta ũrĩa wendete. Ngai ithe witũ in particular nĩtũkwenda kũhoera area dean witũ Reverend Grace hamwe na family yake, tukĩmũhoera Mwathani nĩgetha ũthiĩ na mbere kũmũtuga na ũtugi waku wa magegania, agĩtongoria kanitha ũyũ Mwathani na ũgĩ ũrĩa ũmũhete na ũhoti, ũromũririkanaga rĩrĩa gũthaitha na gũgũkaĩra Mwathani nĩ tondũ wa ũtungata wa kanitha ũyũ Mwathani, ona ũtungata wa dina rĩno Mwathani, ona ũtungata wa gwake mũciĩ, ũmwĩkage wega na ũmũrathime nĩ tondũ wĩ Ngai mũiguana. Thengiũ nĩ tondũ wa mũgeni witũ Reverend Stephen Mathenge ũrehete gĩikaro gĩkĩ nĩgetha atũhe kiugo gĩaku, onake twamũtega moko-inĩ maku na bamĩrĩ yake nĩgetha ũtige kũmũrathima na kũmwĩka wega. Twakĩhoya kanitha waku Ngai ũthiĩ na mbere gũtherema. Ngai ithe witũ rĩu ihinda rĩrĩ Ngai ithe witũ kiugo kĩhunjĩtio mũno, nĩgetha ndũmĩrĩri yaku ĩtuĩke ya kuohora aingĩ arĩa matuire ũkombo-inĩ wa mehia, nĩgetha tũkagaya muoyo wa tene na tene twĩ hamwe ta ũrĩa twĩrĩte na ũndũ wa kiugo gĩaku gĩtheru. Rĩu Mwathani ithe witũ tũkĩharĩria nĩgetha tũigue kiugo gĩaku, ũkĩhũthĩra ndungata yaku Mwathani, ĩtĩkĩra gũtwarĩria na mwarĩrie ũrĩa ũkwenda tũigue, ĩtĩkĩra gũtũrathima Mwathani ta ũrĩa ũkwenda, ũtuhũrĩre Mwathani irio cia ngoro Ngai ithe witũ nĩgetha itwake, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere thabarĩ-inĩ ĩno. Ihinda rĩrĩ Mwathani tũrandĩkire ithuĩ tũrĩ aku arathime Mwathani. Wee ugĩte thĩinĩ wa thaburia ya 91 atĩ arĩa othe matuire mehithĩtie tũhithĩrĩro ũcio ũrĩ igũrũ mũno, atĩ marĩikaraga kĩĩruru-inĩ kĩa ũcio mwene hinya. Twakiuga atĩrĩrĩ ũhoro waku Ngai ithe witũ, wee nĩwe hinya witũ, wee nĩwe irahĩro ritũ, wee nĩwe ũteithio witũ, wee nĩwe riumagano ritũ na icokero ritũ. Ngai ithe witũ wĩhokeku waku Ngai nĩyo ngo itũ. Rĩrĩa Mwathani twakwĩhoka
twĩonagĩre wega waku, ũgĩtũgitagĩra na ũtũmenyagĩra hĩndĩ ciothe. We nĩwe twĩhokete nĩ tondũ nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega. Ũũ nĩguo twakũhoya twĩnyihĩtie Ngai witũ nĩ twagũthaitha ũtũigue o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Ona tũkinyĩte bũrũri ũcio wa Ngai. Kanitha mwana nyagocwo rũcinĩ rũrũ ũnyitĩte ũgeni kanitha ũyũ witũ na mũigue kũrĩa mwagĩrĩire tũgĩthiĩ na mbere na gũtungatwo. Wa mbere nĩ kũria kana he mũgeni tũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩna mũgeni nĩkwo hatikĩrĩ ithuothe tũrĩ ageni na tũnyue twĩrĩa tũrarikanio mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tweranĩire nĩguo tũkũrĩkia kũrĩa kuota itũ, na nĩ ndĩretetia atĩ o mũndũ wothe nĩeharĩirie thĩinĩ wa ũhoro ũcio. Athuri othe nĩ mararirikania atĩ mweri 31 mweri wa 10 nĩo magatongoria service, na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ maronera gĩtĩo matithie thutha wa gĩthomo nĩgetha mathiĩ makĩharagĩria. Mathare Student Fellowship nĩ ĩgacemania kũrĩa kwa Patrick Gaciĩ wa Mũngai kana kwa Rebeka nĩgetha tũnyitanĩre nao wao, na gĩthomo kĩu gĩkambĩrĩria thaa 9. Nĩtũramenyithia atĩ IEBC kana arĩa maithagia kandi cia gĩthurano ũmũthĩ megũkũ gwitũ kanitha-inĩ haha nja, angĩkorwo nĩwoete kandi kana ndũrĩ wagĩa na kandi na nĩ ũkwenda gũkorwo wĩkũmwo wa wathurana kana ndwerũhĩtie yaku, no ũthiĩ harĩa nja thutha wa gĩthomo nĩgetha ũkĩoe kandi, na magũkorwo me gũkũ nginya Saturday nĩ Juma, na nĩ magakorwo harĩa shopping center ya Kathura ka Nyũngũ kuma thaa 2 nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Koguo gũtirĩ kĩgwatio kĩa mũndũ kuga atĩ ndoete kandi tondũ tũreheirwo haha nja. Koguo kila mtu akĩgerie oe kandi ya gĩthurano. Nĩ tũgakorwo na tũmĩko service gũkũ kanitha-inĩ mweri 5, mweri 6 na mweri 7 nĩguo tũkarĩkĩrĩria. Nĩ
imwe kaingĩ tũkoragwo na revival hĩndĩ ya Mission, no rĩu nĩtũragarũrĩire, koguo nĩtũgakorwo nayo thikũ ici ithatũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ, na climax ĩgakorwo ĩ Sunday, na ĩgakorwo ĩrĩ special, tondũ nĩĩgakorwo na gũthathaiya Ngai makĩria na anointing service. Nĩtũgakorwo na kĩgĩro kĩa moko mweri 13 wa Novemba, koguo andũ mathiĩ makĩharĩria ciana ciao, mũndũ ũtagũrĩte mabuku athiĩ na mbere kũgũra, arĩa mateharĩirie wega athiĩ na mbere kwĩharĩria nĩ ũndũ wa kũgũra uniform ya kĩgĩro kĩa moko. December mweri 12 mwaka ũyũ nĩguo tũgakorwo na family Thanksgiving service, na nĩtũĩ o mwaka nĩtũkoragwo nayo, no last year tũtiakĩrĩ nayo nĩ ũndũ wa COVID, koguo nĩtũraririkania atĩ mweri 12 wa December nĩguo tũgakorwo na gũcokia ngatho ũrĩa tũcokagia families. Ngai agĩtũteithie tũkĩharĩrĩria nĩguo ũhoro ũcio. Hano hena harambĩ tũretwo ithuĩ family ya Reverend Solomon Karanja and the organizing committee nĩtũramwĩta Uwe Yesukei St. Mark's Bukoi nĩ ũndũ wa kũrĩha bill ya mwana witũ ĩkinyĩte milioni 2 na ekũrĩa Coptic Hospital kuna Nairobi, na harambĩ ĩno nĩĩgakorwo mweri 7 wa Novemba kũrĩa ACK Bishop Kariuki Center Hall Wangige, na nĩmũrogĩa na gĩtĩo mũthiĩ mũkĩhoyagĩra bamĩrĩ ĩyo. Bamĩrĩ ĩno nĩ ya mũtungatĩri ũrĩa ũrarĩ kũrĩa Wagunyũ Reverend Solomon, no rĩu ngwĩciria na ũhũthũ na nĩaragĩtwĩta tũgathiĩ kũnyitanĩra nake nĩ ũndũ wa mwana ũcio wake. Menyithia gĩa gĩkuũ amũkĩrai mbegũ cia wendo wa Mwathani. Ithuĩ bamĩrĩ ya Mũkairĩ Paul Mũgai Thairũ nĩtũkũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana witũ Patrick Gaciĩ Mũgai kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumatatũ mweri 11. Nĩtũramũria na gĩtĩo mũtũrehere gĩthomo kĩa macakaya witũ mũciĩ Kaguya ka Nyũngũ Mũirinĩ hakuhĩ na harĩa Bible School ya Dr. Tom ũmũthĩ thaa 9. Mathiko nĩ Jumaa mweri 22 mweri ũyũ thaa 6 mũciĩ. Ngai amũrathime Mũka nĩ niĩ wanyu Tony Nyainũ, ũcio nĩ mũthure wa Rebeka, mũtumia ũmwe wa Washington, koguo tũgĩthiĩ tũnyitanĩre nao. Ithuĩ bamĩrĩ ya David Kũng'ũ Kĩhũmbũ nĩtũkũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana witũ Samuel Njoroge Kũng'ũ kĩrĩa kĩonekire mweri 10 mweri ũyũ. Nĩtũramũria na gĩtĩo mũtũrehere gĩthomo kĩa macakaya witũ mũciĩ Gĩtuamba Kaguya ka Nyũngũ. Nĩ niĩ wanyu Njogu Kũng'ũ. Hena kaingĩ haha. Ithuĩ bamĩrĩ ya Juliet Jerry Mugai kana nyina wa Judy tũramũria na gĩtĩo. Ithuĩ bamĩrĩ ya the late Edward Mugai Nguo tũramũria na gĩtĩo mũtũrehere macakaya witũ mũciĩ kũrĩa Rwaka nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Juliet Jerry Mugai ũrĩa wahurũkire kũrĩa Kenyatta Referral Hospital mũthenya wa Friday, na nĩtũramũria na gĩtĩo mũtũrehere macakaya. Mathiko nĩ mweri 22 mweri ũyũ. Ũyũ nĩ
Thitha Wanjikũgua nĩ nyina wa mũkwa ũmwe Tabitha kana nyina wa Njogu kuma itũũra rĩa Jerusalemu. Haha hena marũa. Ici nĩ programs kwa igwa yaku na ũkĩoya thutha wa service. Jude Wanjikũ Kĩnyanjui, Joyce Njoroge, Beth Kamau, Esther Dairo, Salome Gathagu, Susan Thiongo. Joyce Watĩrĩ Magua, maya nĩ marũa. Moses Ng'ang'a Magua, Amos Magua na Stephen Thiongo Kamau. No muoye marũa maya thutha wa service. Rĩu amwe mũrathime gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria service. Thank you muno, reke to appreciate our secretary. Gwĩciria maũndũ marĩa mothe tũbatiĩ kũmenya nĩ twamaigua, na nĩ kwenda kũmũ-request kindly mwĩtĩkĩre gũikara mũkĩhoya nĩ ũndũ wa our revival weekend, na tũkorwo twĩharĩirie service citũ Friday na Saturday cigakorwo ikĩambĩrĩria thaa 12:30 gũkũ kanitha-inĩ, na mũndũ wothe aigue is welcome. Welcome mũndũ ũcio ũngĩ wĩ hakuhĩ gwaku, na nĩ njũĩ nĩ rĩgakorwo rĩrĩ ihinda rĩega rĩrĩa kũrathimwo. Ũmũthĩ nĩ kwenda tũgarũre hanini na twambe tuoe mũndũ wa kwĩyendera ũrĩa tũkaga naguo, nginya rwĩmbo rũrĩa tũkũina tũkorwo tũkĩrehe mũhothi ũcio. Andũ arĩa mena taiti ciao marehe taiti ciao na moke marũgame haha igongona-inĩ nĩgetha tũmahoere. At the same time nĩguo tũkũnyita mũhunjia witũ naguo ũgeni Reverend Steve Malenge, nĩ mũtungatĩri wa kanitha wa Hosea Gaciĩ Gĩcagi, na nĩtũgũkena mũtungatĩri nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ kwaya. Nĩ ngwenda mũtongorie rwĩmbo namba 316, nyĩmbo-inĩ iria njerũ, nyĩmbo-inĩ iria ngorwo na rwĩmbo 250, mwĩtĩkĩre mũtongorie na twĩtĩkĩre tũthiage na ihenya, twambĩrĩria kũiga twambĩrĩrie kũrehe mwaki nĩgetha tũtwarane na mathaa na kũigua kĩndũ gĩa taita ũguo nĩgetha mũndũ nake oke aheane
Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe mweke wa gũgũtungata na indo citũ. Ũcio nĩguo wĩtagwo mũhothi wa kwĩyendera ũrĩa ũtwathĩte tũtigoke nyũmba yaku moko matheru. Rĩu ũkĩwamũkĩre tũgĩthiĩ wĩra-inĩ waku. Rĩu na ithuĩ wĩtĩkĩre kwaranĩria na ngoro citũ ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani, tũgũgũtegera matũ maitũ nĩgetha ũtwarĩrie tondũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Nĩngwenda kũmũgeithia inyuothe ya Kristiano na ndini cia wendo wa Mwathani mũrega. Mwathani Jesũ akumio. Haleluya. Mũrutani ũmwe wa university ũthomithanagia counseling psychology erĩga gwĩka research na akĩmĩpublish yugaga atĩ handũ hothe ũgathiĩ ũtũngane na andũ 10 ageni biũ ũtarĩ kuonana mbere ĩyo, andũ atatũ gatagatĩ ka acio 10 makwendaga hatarĩ gĩtũmi. O ũguo magakorora mageka atĩa? No na mangĩheo ũru waku matingĩthikĩrĩria. Acio rĩu nĩo rĩrĩa ndauga Mwathani akocũrũya guoko nĩo mekuoyaga moko merĩ. Matigara igana harĩ 10. Matigara igana. Akiuga na research yake atatũ nao harĩ andũ 10 othe ageni ũgatũnga makũmenaga hatarĩ gĩtũmi. Oguo ona angĩrwo wega waku ndangĩwĩigua nĩgũtũra ngũmenete nginya mũgatigana. Matigara igana. Ana nao no makwende makomene kũringana na ũrĩa andũ maroiga. Reke tũgeithanie rĩngĩ tuone. Mwathani Jesũ akumio. Ona ũrĩa mũkũhonoka wega ũkagithĩka ũguo. Njĩtagwo Stephen Mathenge wa Kinyanjui. Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa, nĩndĩmũkenagĩra nĩ kũhonokia na Kristo gũcoka kũnjĩta wĩra-inĩ wake ndĩmũtungatĩre. Ndĩmũtungataga arĩ mũhonoku na Ngai akĩhe wega wake mũingĩ na tha ciake agĩtĩkĩra ngatuĩka mũtungatĩri thĩinĩ wa kanitha wa Anglican Diocese ĩno itũ ya Mount Kenya South. Toguo rĩrĩa ndĩ na maitũ ekuga ndungataga kanitha wĩtagwo Gaciĩ Gĩcagi. Ndĩmũtikĩũĩ Gaciĩ? Mũĩ Gaciĩ? Mũkũĩ atĩa? Igwe Gĩcagi mũkũĩ atĩa? Matheni nĩakuire tondũ thĩinĩ wa Ngai kũmũgweta. Tũgĩtungataga Gaciĩ na Gaciĩ nĩguo Ngai aikaraga. Tondũ okaga mũkũi agacera agacoka Gaciĩ. Kĩo kĩa Ngai kiugaga atĩ harĩa waganu ũkirĩte nĩho wega wa Ngai ũkoragwo ũingĩhĩire mũno makĩria. Nĩtũgĩkenagĩra Ngai nĩ tondũ wa ũtungata ũcio na tũgakĩmũgoca mũno mũno mũno. Rĩrĩa ndĩ na mũtungatĩri wa Viki wa parish ĩno itũ ya Mũkũi nĩ maitũ witũ, tondũ nĩmo andũ arĩa niĩ mandĩrete kĩroho gwitũ wĩ Karuri Manueli, na koguo ndĩkĩrĩ o mwanake mũnini mwĩthĩ youth-inĩ ũguo. Nĩmwe andũ arĩa twakĩroraga na tũkũrĩte tũrorete we looked up to her ona agĩtungata kanitha witũ wa mũhuro, na nĩ agenagia mũno tondũ tuoka nĩ ũhoro wa Ngai ndendaga wana. Ndendaga kĩ? Na nĩ atwĩraga ũguo na ũndũ ũcio nĩguo tũcĩkĩte tũgatuĩka ũrĩa tũtuĩkĩte. I feel very honored gũgĩũka kũgayana kiugo kĩa Ngai ũmũthĩ. Nĩngũkĩte na anake erĩ arata akwa. Rũgamaai na ihenya. Mwanake ũyũ gũkũ gwaku ũrĩo etagwo Norman Kamau wa Kamau, oya guoko ũtongorie. Ũcio nĩ chairman witũ wa youth kũrĩa Kĩohora. Nake mwanake ũyũ gũkũ gwaku ũmotho, ũcio nĩ mwanake ũcio etagwo John Njoroge, akĩrĩ wa kũtũka. Thank you nĩ tondũ wa gũgĩũka. Nĩngwenda tũgayane kiugo kĩa Ngai kũhũthĩra ndagĩka nyingĩ, kũhũthĩra ndagĩka nyinyi o ta ũrĩa kwahoteka. Kĩrĩa gĩkuuma thĩinĩ wa ithoma rĩrĩa tũthomire mũthenya wa ũmũthĩ. Ndikwenda gũkũria nĩ rĩrĩkũ, tondũ no ũkorwo hĩndĩ ĩyo nĩguo ũgũkĩũragia kana wahinga nĩ ũgũgĩũka kanitha. Nĩ ithomo rĩrĩa tũthomeirwo riumire thĩinĩ wa Atumo mũrango wa 13 kwambĩrĩria mũhari wa 36 twathoma nginya 39. Na harĩa kwaria ũhoro wa ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ mũhari wa 36. Atumo 13
akiuga atĩrĩrĩ, nake Daudi arĩkia gũtungatĩra itũmi-inĩ cia Ngai ihinda rĩa rũciaro rwao, akĩhurũka, agĩkoma, nake agĩkoma toro agĩthikwo hamwe na maithe make, agĩkĩonana na kuora. Mwathani arathima kiugo gĩake. Gwetha kwaria ũhoro wa gũtungata itũmi cia Ngai kana gũtungatĩra itũmi cia Ngai. Na wa mbere nyambe ndĩmũririkanie atĩrĩrĩ endwa wakwa thĩinĩ wa Mwathani, atĩ ithuothe tũtũũraga gũkũ muoyo wa riũa tuombirwo nĩ Ngai na Ngai atũmbire na gĩtũmi. Gũtirĩ mũndũ oro ũmwe tarora ũcio mũriganĩtie, ndũkamwĩre ũndũ, mũrora, we mũrore tu, mũrore, mũrore, ndũkamwĩre ũndũ. Mũndũ ũcio mũrona mũikaranĩtie-rĩ, ombirwo nĩ Ngai, ombirwo nĩ Ngai. Mũtumia ũrĩa muonaga mũru mũno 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 mũkũi, ombirwo nĩ Ngai. Mũthuri ũrĩa muonaga mũru mũno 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 mũkũi, ombirwo nĩ Ngai. Mũndũ ũrĩa wonekaga ta atangĩendeka, ombirwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ me ũru mũingĩ mũno wa ngoro, ona acio othe mombirwo nĩ Ngai. Mũndũ ũrĩa mũthĩni mũno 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 itũũra rĩrĩ, ona akĩombirwo nĩ Ngai. Na ũrĩa gĩtonga mũno itũũra rĩrĩ, ona akĩombirwo nĩ Ngai. Tondũ Shaitani gũtirĩ mũndũ oro ũmwe ombire. Ithuothe tuombirwo nĩ Ngai. Na kiugo gĩake kiugaga thĩinĩ wa kĩambĩrĩria mũrango wa mbere, mũhari wa 26, Ngai arĩkia kũmba indo iria ingĩ ciothe mũthenya wa gatandatũ-rĩ, nake Ngai akiuga atĩrĩrĩ, rekei tũmbe mũndũ ũtariĩ ta ithuĩ. Koguo Ngai akĩũmba mũndũ na mũhiano wake, na Ngai akĩũmba mũndũ ũtariĩ take. Ithuothe tuombirwo nĩ Ngai. Agacoka akĩĩra Jeremia thĩinĩ wa mũrango wa mbere, akamwĩra atĩrĩrĩ, ũtanombwo nda ya nyũkwa-rĩ, niĩ nĩndakũũĩ. Na koguo ithuothe tũrĩ a Ngai. Ithuothe tuombirwo nĩ Ngai. Wee wombirwo nĩ Mwathani, na mũraire gũkũ mũhuro wa riũa arĩ na gĩtũmi gĩake. Gũtirĩ mũndũ ũikaraga nĩgetha ahĩtũkie mahinda mathire akue. Gũtirĩ mũndũ ũikaraga nĩgetha ahĩtũkie ihinda rĩake rĩa gũikara acoke amwagare. We all live for a particular purpose. Tondũ ithuothe tuombirwo nĩ Ngai, na Ngai atũmbire na gĩtũmi gĩake. Mwathani Jesũ akũrũ. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo ndũkamenye handũ wĩmene kana wĩoire kana wĩũthie, tondũ Mwathani nĩakũũĩ. Oro ũguo ũtariĩ we, na angĩkũbatara ndangĩthiĩ gũgũcaria kũrĩa ũtarĩ, tondũ nĩamenyaga kũrĩa ũkoragwo. Nĩmwarĩka kũina rwĩmbo akĩina akĩũria andũ kĩũria akĩmoria atĩrĩrĩ, wĩiraga nĩkĩ, wĩmenaga nĩkĩ, na Ngai nĩakũũĩ oro ũguo hana. Wĩiraga nawe wĩmenaga nĩkĩ, na Ngai nĩakũũĩ oro ũguo hana. Atĩ Ngai angĩbatara niĩ, ndangĩthiĩ kũnjania mũciĩ wa President Uhuru Muigai wa Kenyatta, tondũ nĩoĩ ndangĩngora kuo. Angĩũka gwitũ Karuri gatũũra getagwo Gacoru-ĩ, oro gwitũ nyũmba, tondũ nĩoĩ harĩa ngoragwo, tondũ niĩ anjũĩ o ũrĩa ndariĩ. Na rĩu andũ nĩmararitũhia mũtũũrĩre mũno nĩ gũikara maica matarĩ mao. Andũ nĩmararitũhia maũndũ na mũikarĩre wao ũmũthĩ mũno nĩ gũikara mũtũũrĩre ũtarĩ wao. Na Ngai akũũĩ oro ũguo ũhana. Andũ makagĩa na pressure, makarwara mĩrimũ ya ngoro, makarwara mĩrimũ ya gũteng'era thakame, na maũndũ marĩa mangĩ na stress ikamatindĩka. Nĩ mũndũ gũikara mũtũũrĩre ũtarĩ wake, tondũ Ngai akũũĩ oro ũguo ũhana. Oro ũguo ũhana nĩakũũĩ, na ndarabatara gũtaarĩrio ũhoro waku, tondũ wĩ nginya kũrĩa ũikaraga. Koguo ithuothe tũririkanaga tuombirwo nĩ Ngai na gĩtũmi gĩake. Na thĩinĩ wa mũtũũrĩre ũyũ-rĩ, ndũkae gũthĩnio nĩ ũndũ o na ũrĩkũ, nĩ tondũ Ngai ũcio mũkũũmbi na mũgũtũũria-rĩ, nĩakũũĩ oro ũguo hana. Ũndũ wa kerĩ nĩ gũkũririkania atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ tuombirwo nĩ Ngai tũtungatage itũmi ciake. Made to serve the purposes of God. Tondũ ũguo tuombirwo, Ngai nĩatũmbire nĩgetha na ithuĩ
kia mwĩhoko na mũndũ ũcio agĩe na gĩtũmi gĩa gũtũũra. Bwana Yesu asifiwe. Mũirĩtu mwerega kwandĩka rũgano akiuga ũrĩa ahonokire kũũragwo nĩ ũhehu wa freezer. Andĩkĩtwo factory-inĩ ĩmwe na akĩrĩciria kũu factory-inĩ yao, na andũ makĩingĩra factory maingĩraga makagera mũrango ũmwe wothe magatonya, na kũrĩa maingĩraga nĩ kwarĩ na freezer cia gũcuria nyama. Na mũirĩtu ũcio hwaĩ-inĩ andũ makiumĩra agĩthiĩ agĩkaga check-up ciake, nĩaingĩrire mwena kwa mũtino mũrango ũkĩhinga, na mũrango ũcio no ũhingũrĩirwo na nja, na andũ arĩa angĩ othe matiamenyire nĩ mauma nĩ mathiĩ. No aikarĩte kuo akĩherwo akĩgana akĩringĩka. Atarakua nĩguo kĩrĩa gũkĩhingũrwo na akĩrutwo na agĩthaitĩrwo na ndakuire. Na rĩrĩa ahonokire atĩa we akĩandĩka augaga atĩrĩrĩ, ũcio nĩ ũrĩa ũikaraga mũrango-inĩ, nĩwe waumire akaranga arĩa othe moima, akaranga arĩa othe moima na ndananyona. Agĩthiĩ kuga ngacario tondũ no gũkorwo ndirĩ ndĩroima. Akiuga wenda nakĩ, na ndakĩrĩ toro mũhaka karĩa andũ makiuma. Wosimani akiuga atĩrĩrĩ, o rũcinĩ aruti a wĩra othe moka makĩingĩra, mũirĩtu ũcio no mũhaka angeithie rũcinĩ. Na makiuma hwaĩ-inĩ no mũhaka anjugĩre ũhoro, na ndanyatĩrĩria gwĩka ũguo. Rĩu ũmũthĩ ndanakĩnjugĩra ũhoro, ndamenya no mũhaka akorwo ndarĩ aroima, na rĩrĩa nyonire mathaa nĩmathiĩ mũno ndagĩthiĩ ndahũra riboti. Mũirĩtu ũcio akĩhonokio nĩ kaũndũ kanini mũno, o kangĩithi wĩ mwega na nĩndainũka tigo wega. Na gĩtũmi gĩake gũkorwo ho mũndũ ũcio wakũrangĩra Ngai amũigĩte hinya akahonokia mũndũ ũyũ. We nĩũmenyaga gĩtũmi gĩa Ngai gũkũiga harĩa kũigĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Because sometimes Christians we complain a lot. Wĩra ũyũ ũrarĩha wega, biacara ĩno ĩrarĩha wega, but beyond money there is another higher reason ĩrĩa ĩtũmaga Ngai atũtũme handũ na nĩgetha tũthiĩ tũgatungate gĩtũmi gĩake. Kĩo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩ Daudi arĩkia gũtungatanĩra matukũ-inĩ make kũringana na ũrĩa Ngai endire gwĩkwo. Nĩamenyete ũrĩa Ngai endete gwĩkwo, we nĩũmenyete. Nĩũmenyete gĩtũmi kĩa Ngai gũkũiga harĩa kũigĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Wa gatatũ na nĩguo wa mũthia-rĩ, twerwo atĩrĩrĩ, arĩkia gwĩka ũguo-rĩ, agĩcoka agĩkoma toro, agĩthiĩ kũhoma na maithe make, akĩonana na kũgoro. Andũ arĩa moĩ ũhoro wa Ngai nĩ moĩ Mũkristiano mwĩtĩkia ndakuaga nĩ gũkoma. Ona ũngĩthoma nĩ ũgũkora gũtirĩ hĩndĩ Paũlũ aragia ũhoro wa maithe maitũ gũkua, augaga nĩ mathire ũkiri-inĩ, nĩ makomire. Tondũ nĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩa Mũkristiano atĩ Jesũ aguũranĩrio ũcio wakomire nĩagokĩra, nĩakariũka, na kiugo kiugaga atĩrĩrĩ, nĩo magatũtũnga ũhoro-inĩ wa gũtũngana na mũhonokia arĩa makomire metĩkĩtie Mwathani. Daudi-rĩ arĩkia gwĩka ũguo-rĩ, rĩrwo atĩrĩrĩ agĩkoma toro, akĩhurũka, he rested. Na ndũkoretwo Mwathani wega kũingĩra ũhoro-inĩ wa gatatũ menye atĩrĩrĩ, atĩ Ngai atũheaga kĩhurũko kĩa maũndũ twarĩkia gũtungatĩra itũmi ciake kũringana na ũrĩa endete hĩndĩ ya rũciaro rwitũ. Bibilia agĩgũkũ ĩroiga atĩrĩrĩ, when he had served the purposes of God in his own generation. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũtũũraga atungataga, Ngai atũheaga wĩra wa ihinda fulani, na warĩkia wĩra ũcio-rĩ, ũkehera mũndũ ũngĩ agoka akaũtwarithia na mbere. Korwo ndamũũria-rĩ, church warden wa kanitha ũyũ ũmũthĩ nũ etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Etagwo nĩ mũmũĩ, ndawasa nĩ mũmũĩ. Church warden wa kanitha ũyũ mwaka wa 1980 tondũ kanitha ũyũ arĩ who knows? No tũthire gwĩka research. Nĩtũratwarana. Arĩ hona no arutire wĩra wake na hĩndĩ yao nĩmamũtambũraga tondũ no arĩ mũtongoria wa kanitha hĩndĩ ĩyo na agĩtungata ihinda rĩake. No rĩrĩa athiire na rĩu ũrĩa wĩho nĩtũkũmũmenya tondũ nĩ ihinda rĩake na ndegũtũũra na ihinda rĩake rĩathira nĩ hagũka ũngĩ. No ũcio nĩ ihinda rĩake
wina papa na kioki. Iwe wa magaria na maigori, magaria na magori. Nikuria suzu uyu murorete muno na kioki. Mira. Mwambia korora thithire toki. Yesu soka tena suzu kia hape. Hii uka. Hii munagera mkwanju pata dendo siwe na mkwanju. Yokyo ro kahara. Doa mura merona na wega. Mura merona ina wega. Eno tugoda kumuruta. Wewe nani? Nitako. Mori. Rora susi wega toru ni horore. Nena swali dia monore. Ogo. Sorry. Hey, ni hana mori. Ai. Ore. Wenama. Hey, ni hana mori. Arati la wajire ka wala duga. No mo ke ni go ke tare ke ta ba ya ki manyuba. Mori ne ho ore. Hey, ni ale ha masoso. Nebo. Hey, ke soso la sota ha mori ya. Inyo mutirani. It is a matter of time.
wamania na tuyumire kuo one twaregire ramba gĩthũngũcĩrĩga gũthiĩ pastor waci itũra rĩtagwo Kabugu ithatũ cia rũcinĩ ngiumagarĩte ũguo ngĩkora gĩkundi kĩa anake 15 kana makĩria ndakora anake ngĩugu hau rũcinĩ ngĩciria hau hena thĩna ngĩkĩrũga Chelsea nĩguo pastor ngĩmoria kakwĩna ũndũ asa ngĩmoria na nĩkĩ no kũhurũka ngĩmoria na ithatũ cia rũcinĩ kũhurũka kamoranire no wacimenyera pastor hakiri na ndaira twarahurũka mũtĩte wĩra ũrĩkũ tondũ ithuĩ nĩtũĩ mũndũ ahurũkaga arĩkia gwĩka atĩa no nĩrĩgana mahurũkĩte gũkũ kanitha-inĩ gũkũ nĩrĩgana mahurũkire na matirutĩte wĩra moko thĩ nĩndũrona maiyũire gũkũ arĩiyĩte moko tondũ nĩmahurũkire mbere ya kũruta wĩra wa Ngai na kĩrĩa kĩratũma kanitha witũ ũritũhĩrwo nĩ ũtungata tondũ nĩũraritũhĩrwo nĩ tondũ mũndũ ũmwe areterereke maũndũ mothe na we wĩ hau na gũtirĩ ndũrĩka rũciaro-inĩ rũrũ rwanyu-rĩ nĩ atĩ ũreka what are you doing to serve the purposes of God? Niĩ nĩngenaga nĩ maitũ harĩa twakorire makire makanitha na tũrarĩ ũngĩ tũrarĩrwo handũ hanini arendire ũkĩhĩngĩca ũguo no nĩtũrakĩmũcokirie raini tondũ cũcũ ũcio twathire handũ pastor kawaida tũkĩarangia gĩtwĩra no ũmũthĩ nĩhũrĩirwo thimũ nĩ andũ arĩa njera arĩa mendaga gũkonia andũ ithe mũtimoĩ manakũhũrĩra acio nĩmahũrĩire no nĩndokirwo nĩo na andũ acio baithĩ ũngĩmenya nĩmĩkora marakaraga mũno rĩu koguo cũcũ akĩmataũkwo akĩmera nimejua wewe ni nani nataka kuibia mimi pesa makiruma cũcũ marakaraga makaruma mũndũ makiruma cũcũ rĩu cũcũ akwĩraga manumire manjĩta mũmara acio mũtungate na mũtungate tigwo na heno athameta ngui nĩtokĩrutire mũno na gũcokia cũcũ raini no kanitha-inĩ na gũkirĩte andũ mokire makĩhurũka na makĩiganĩra matarĩ maruta wĩra wa Ngai hĩndĩ ya rũciaro rwao. I wish to remind you God has placed you where He has placed you with a reason and a purpose. Na no mothe ũrahingĩrĩria ũtungata rũciũ nĩũkerutagĩra ũkerũca rũciũ nĩũkerutagĩra ũtongorie gĩthomo ũkerwo nĩkĩo nĩ ũtongoria mũngĩ tondũ rũciũ nĩũrenda gũtongoria maitho matirona wega nĩ ũgũkindĩra ũkiuga nake Timotheo kĩmomothoka rĩu nĩwendĩgakinya ona wenda gũthoma ũkeragwo asi rĩu wĩna hinya wa kũrutĩra Ngai wĩra rĩ tungatĩra Ngai ndakona hinya rĩu wĩna hinya no ũhoti tungatĩra Ngai na andũ arĩa matungatagĩra Ngai hĩndĩ ya rũciaro rwao matigianagĩra na andũ arĩa angĩ ũtungata tondũ nĩmamenyaga ihinda rĩao rĩathira nĩrĩakinya nĩmamenyaga rĩathira nĩrĩeka atĩa no ngĩkora andũ arĩa marekaga motungata nĩ arĩa matamenyire kaingĩ hĩndĩ ya ihinda rĩao rĩa motungata thiaga kũrĩa South Africa tukĩerethana mũndũ gwĩtwo Nelson Mandela waikarire tamu ĩmwe ya presidency akĩehera gũgĩũka ũrĩa wa succeed handũ arute ũguo rĩ akĩrega kuma akĩimpeachwo akĩeherio Thabo-Mbeki tondũ nĩ kũrĩ ihinda rĩa gwĩka ũndũ na rĩathira nĩrĩeka atĩa mũndũ arĩkia gũtungata itũmi cia Ngai nĩguo ahurũkaga gĩthiĩ kanitha wa St. John's Kiambaa kendete kũheana real life examples nĩgetha wathiĩ ũgakora nĩguo kanitha ũcio nĩũracenjirie mabati mararĩ namo ma asbestos marekĩra ma kĩrĩu na nĩmaikarĩte mũno metereire mweke wa kũmacenjia na mũthuri ũrĩa ũratongoretie project ĩyo rĩ etagwo Alfred Shamba nĩwe chairman wa CBC Development Committee na nĩndaikarire thĩ nake thiĩte kuo wendo wĩtwo assignment gĩthiĩ ngĩmũria nĩ atĩa mũreciririe tondũ aya mũthara gũcenjia mabati mekire maũndũ maingĩ mũno makĩruta mabati magĩcenjia rangi makĩrĩkia tawa ya ngengere harĩa tũmaũndũ tũingĩ twega akĩnjĩra mũtungatĩri niĩ ngũkwĩra ũhoro wao
generation itũ ũngĩkwĩra nĩ awakĩte rĩ, angĩkorwo agĩkũhenia. Ithuothe twakorire kanitha mwake na ũkarĩka. Na rĩrĩa maitũ na cũcũ na guka, tondũ nĩ mĩaka ya 100 years rĩrĩa kanitha ũcio wakagwo. Na ithuĩ tũtũire twĩyũragia atĩrĩrĩ, ndĩ ũmwe wa andũ acio. Tũtũire twĩyũragia atĩrĩrĩ, tũkonera hamwe wa gwĩka ũndũ kanitha-inĩ, nĩgetha ona na ithuĩ tũgatiga legacy ya ũndũ ũrĩa twamĩka. Na koguo rĩrĩa mũthikabu ũretĩkĩrire tũrute mabati, tũronire mweke mwega mũno wa gũthondeka kũrĩa guothe tũngĩenda gũthondekwo, tondũ ona ithuĩ nĩtũkwenda kũruta wĩra wa Ngai. Rũciaro rwitũ rũkaririkanaguo nĩ rwekire 1, 2, 3 and 4. And that challenged me big time. Tondũ na niĩ ndĩ wa Karuri Emmanuel, na niĩ ndakorire kanitha mwake, ona mami ndakĩte kanitha ũcio nĩ cũcũ nĩo makĩte kanitha ũcio. Na rĩu mweke ũngĩkĩheanwo wa gũtungata nĩ challenge yakwa kwĩyũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya rũciaro rwitũ rĩ, nĩ atĩa tũgwĩka? Na ndĩrathire njetereire mũno mũno, tondũ nakuo nĩ gũgũcenjio mabati. Mũthenya wa gũtwara mabati ndwara makwa, ona niĩ ndaingĩra kanitha-inĩ ndaugaga kanitha ũyũ muonaga haha he mabati makwa merĩ matatũ, kanitha ũyũ muonaga he mabati makwa matano. I want to be part and parcel ya ũtungata wa Ngai. Ona wekaririkana atĩrĩrĩ, atĩ Ngai arĩ na wĩra kwĩhokeire thĩinĩ wa kanitha wake. Ĩtĩkĩra gũtungatĩra Ngai, tiga gwĩtĩkĩra gũkorwo ũhingagĩrĩrio wa mũrũ kama na Mothers Union, tiga gwĩtĩkĩra gũkorwo ũhingagĩrĩrio kwĩ hĩndĩ ũkenda kwamũrwo ũke wĩrwo waca nĩtũraiganiria tu. Tiga gwĩtĩkĩra ũkorwo ũhingagĩrĩrio ũtongorie gĩthomo ũhunjie. Rĩu Ngai akũhete mweke-rĩ, do that. Ĩka ũguo, tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku rĩa gũtungatĩra Ngai. Wahũthia biũ na ũngĩka ũguo nĩguo ahurũkire. Nĩgũgwetete ndauga thĩna wa kanitha witũ wa gwĩka nĩ atĩ andũ nĩmahurũkire mbere ya kũrĩkia wĩra. Rĩrĩa makoragwo social media-inĩ, he kameme karathiũrũrũkire mũno kĩndũ ta wiki 2-3 thiru. Kandĩkĩtwo harĩa igũrũ atĩrĩrĩ, Yesu akirudi atapata Waanglikana wakiwa harambee. Hili naandĩkĩte ona niĩ nĩgũtũmĩrwo ndatũmĩrwo. Jesũ agĩcokaga akora andũ a kanitha wa Anglikana me harambee. Ũcio nĩ mũndũ observant akarora akona atĩrĩrĩ, tumaga thĩinĩ wa ũndũ ũyũ tũkaingĩra thĩinĩ wa ũrĩa ũngĩ. No rĩrĩ reke itũũranie na tũtikwanĩrĩra mũndũ haha. Korwo mũndũ anyita itemi rĩake thĩinĩ wa kanitha-rĩ, kwĩ maũndũ matangĩbatara tũgetana. Ndĩgacirie gĩcagi kĩeha kĩrĩa twĩ thĩinĩ wakĩo nĩ gĩa gũkombora, tũrĩhaga oro mweri 20,000. Nĩtũracaria kĩeha nĩgetha tũrute kanitha ũkombori-inĩ, tũtware kanitha harĩa haũbatiĩ. Na June 13 nĩ twarĩ na harambee. Na thutha wa harambee ĩyo-rĩ, ciumia ta 2 nĩ hokire mũmbunge ũmwe, anga nĩ wanyu, ndiraririkana nĩ wanyu kanyu ũrĩkũ, tũti wa Kĩamba nĩ wa mwena ũmwe ũngĩ. No gakiuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo twamba twakĩrũgama twakĩgweta harĩa tũkinyĩtie, harambee Ngai nĩatũũkĩire, we nĩtuonire mirioni citũ cigana ũna. Arũgama akiuga niĩ nĩngũtũmĩtwo nĩ MP ũrĩa ũrathurirwo Kĩamba, tondũ mũthenya wa harambee ndahotire gũka na nĩandũmĩire ciringi 30,000. Na niĩ nĩndamwongerera ciringi 20,000, koguo nĩndarĩha ciringi 50,000. Hau githĩ ti hega? Gũkinyĩria hau githĩ ti hega? Hau nĩ hega, tĩrĩ mũndũ ũngĩtũũra ingĩũka. Agĩcoka akĩongerera akiuga atĩrĩrĩ, nĩndaigua nĩmũragũra kĩeha kĩa mirioni 14 na Ngai nĩegũciheana. No kanitha witũ-rĩ wao tũraka kanitha wa mirioni 90, na harĩa tũkinyĩirie twĩna mirioni 70 na tũtirĩ tweka harambee. Andũ makĩhũra rũhĩ, ngĩmenya matinamenya nĩ gũcinũrwo tũracinũrwo, matinamenya nĩ gũcinũrwo tũracinũrwo. Agĩcokia akiuga kanitha witũ ũnyitanĩte maraka wa Mega Complex cia mũkawa na roka
milioni 90 na gũkinyĩria rĩu twĩna milioni 70 na tũtirĩ tweka kĩ tweka harambĩ rĩu ũmenye ona wĩ mũndũ no ũhiũkĩrwo ngiri 50 ikĩrĩ mbia nyingĩ mũno no nĩciganĩte akristiano moke marĩrio ũru kanitha-inĩ no nĩtũgũkirĩrĩria ciũke na twarĩrio ũguo tondũ we wĩra ciaku ndũraruta we wĩra cio tondũ ndũraruta rĩ tũgũgĩkirĩrĩria ũyũ akũrehere ĩno tũgũkirĩrĩria oke akũrehere tondũ we nĩũkirire nacio mũthenya ũrĩa twarĩ na harambĩ nderutire mũno na ũhoro ũcio nĩndĩrawaria mũno tondũ nĩtwagĩcereirwe nĩ wanasiasa marĩ kuo na tũgakena mũno na nĩo twagithagia na twakĩruta mbeca ici ingĩ ciothe na magĩcokanĩrĩria ciao marehei hamwe makĩrehe ciringi 300,000 ibahasha ũrĩa watũmĩtwo tondũ maikarĩte itĩ ici ona cũcũ ũyũ nĩguo ũhũthĩraga rĩu kũrĩ tũgĩire tondũ kũrĩa ũcio ũrĩa watũmagwo gwĩte gĩtĩ-inĩ kĩu agĩũka mwena ũrĩa harĩ ekwa erĩ angĩ maikarĩte ho na ũmwe wao nĩ MP wa constituency ĩtagwo Keses akoragwo mũhĩndĩ na gũkũ Rift Valley nĩmũigua ndauga nĩ mũhĩndĩ nĩmwanyita hau nĩ mũhĩndĩ mbeca igĩũka kũrehwo rĩ ũrĩa woyaga rũngi harĩa mbere ũyũ agĩũka atanakinya hau rĩ MP ũrĩa akĩoya guoko akiuga hapana mnasema hiyo pesa umekuja kutoa ni yetu sisi wote wanasiasa na yangu haiko hapo siapo itire hau na ndikwenda mũneane mbeca cianyu siapo itarĩ hau ambe ũnyite kururĩra tũgũcoka aya angĩ maikũmi hakuhĩ 30 rĩ nĩmatwete 300,000 ũrĩa agĩikia guoko mũhuko ngĩona aruta manoti ma mbeca ngĩigua ngoro wega agĩcirora agĩcicokia mũhuko ngoro ĩkĩinama agĩcoka mũhuko ũyũ ũngĩ akĩruta manoti ma mbeca agĩcirora nyingĩ gũkĩra cia mbere ngĩigua wega makĩria agĩcirora agĩcicokia mũhuko ngoro ĩkĩinama makĩria akiuga hii pesa sitatoa nipeni lipa pesa mbeca iria arutĩte mũhuko ũyũ rĩ ciarĩ 20,000 agĩcicokia iria ciarĩ mũhuko ũyũ rĩ ciarĩ 30,000 agĩcicokia aya namba ya lipa na M-Pesa agĩtransfera kanitha ciringi 100,000 eika nĩndĩmũrire no mũhĩndĩ kũu ndetĩkĩtie Jesũ ũcio tũramũtia ũhoro wake ona ndaranga kanitha agoka gũthomaga ndaramũrakia tondũ nĩagokaga gũthoma no tondũ nĩokire na nĩakorwo nĩ ihinda rĩa kũheana naguo akamenya nĩ ihinda rĩa gũtungata ihinda rĩa rũciaro rwao atanahurũka akaheana ategũtigwo na thutha hĩndĩ ĩyo ekire ũguo wothe he mũthuri ũmwe witũ wa kanitha kũgweta tondũ mahota kũmũmenya mũkanjũkia na ndikwenda aikarĩte harĩa thutha ahetwo wĩra wa gũtara mbeca gũcenjanagia ikabu githĩ ndũrona mũthuri ũcio ndaumire arutĩtie onaki ona nguru ndaumire arutĩte wĩra wake nĩkuoya ikabu agĩcokagia na akenaga mũno tondũ nĩaheirwo wĩra ariganĩra arĩa angĩ magĩtwo no nĩ harĩa ararakwo nĩ kũigua ciana ikũrutwo ciake itarĩ ho na ti mũkristiano. What a challenge it is to the church of Christ. Ona mũthuri wa kanitha
ona wakuita ndũngĩmũhe ũngĩamũgĩrire ona atĩkĩrie Kristo athiĩ na kĩo. He mũndũ wakuire kĩrathimo gitũ agĩthiĩ na kĩo nĩ tondũ wa kũrigwo ũhoro wa gũtungata itũmi cia Ngai hĩndĩ ya gũciarwo gwitũ. I am a firm believer. Twataũkwo nĩ gũtungatĩra itũmi cia Ngai hĩndĩ ya gũciarwo gwitũ, kanitha witũ ndũgeka harambĩ rĩngĩ. Na nĩ tũgũtiga gũcamba tũkĩĩragwo atĩ Jesũ agĩcokaga akora twĩ harambĩ. Mũndũ amenya kũrũgama ithenya-inĩ rĩake in their own generation. I told people the other Sunday, mweri ũrĩa ũngĩ tũkĩruta taini. Kĩmera hei taini. Na nĩnjũĩ andũ a Afrika nĩ marehaga taini. Ona gũkũ nĩnjũĩ nĩ mũrutaga. Nĩnjũĩ mũtirĩ haha ciothe. Kanitha ndinokaira. Ndinokaira. Nĩnjũĩ nĩ irutagwo na itirutagwo ciothe. Kĩmera atĩrĩrĩ. Hei taini. Makĩrehe kĩmera. Roho wa Ngai nĩanyonia kwĩmagaya. Na kwĩna matanarehe. Na hei ciothe. Ndaiga kĩondo. Ndarahirwo ngiri mĩrongo ĩtatũ. Rĩa kerĩ, nĩkũmbĩte makarehe kĩmera. Roho nĩaranyonire he mũndũ wagaya. Rehe. Ngĩgera ka ngiri mĩrongo ĩtatũ. Kĩmera ũrĩa ũtanarehe gĩcunjĩ gĩake gĩa ikũmi gĩothe nĩ kũiya aiya Ngai. Muga nĩtũramwenderia guoya. Tukĩrĩkia service yarĩ ya Gĩthweri, tukĩingĩra ya Gĩkũyũ. Service ya Gĩkũyũ ĩgĩthiĩ na mbere niĩ ngĩona mũtumia ũngĩ. Ngĩona tũgĩe kanitha ya mũtumia na arauga no mũhaka aingĩre. Arenda atĩa? Yeye arauga atĩrĩrĩ, he kaũndũ wa gwĩka Gĩthweri-inĩ wa gĩcunjĩ gĩa ikũmi na gũkũgĩra gĩake arenda. Nawe wĩbika ndũngĩgiria. Yo nĩyo matwanyu. Agĩũka. Yo niĩ nĩngwenda gwĩka ũndũ mũnjerũ. Arugaga mandani harĩa Farao na St. Philips. Arugaga mandani. Akiuga mũtungatĩri augire andũ arĩa matarutaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi nĩ kũiya maiyaga Ngai. Na ũhoro ũcio wathĩnia mũno na ndainũka wanjagĩria thayũ. Ndatara taini ĩtareheire mwathani. Ndathiĩ ndamĩthĩrĩrwo mbeca ciakwa iria nyuma nacio. Ndoka kũrehe thirĩ wa Ngai tondũ niĩ ndikwenda kũiya Ngai. Ndarĩ na mbeca nyingĩ no ciarĩ nyingĩ tondũ nocio ciothe iria nacio. Agĩũka na ciringi ngiri 10. Ngĩmũhoera agĩthiĩ. Hwaĩ-inĩ akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra wĩkĩre na prayer request. Na tondũ ndĩmwĩrire mũndũ aruta gĩcunjĩ kĩa Ngai, Ngai nĩekũmũhingũrĩra mbica cia igũrũ amũitĩrĩrie kĩrathimo gĩake rĩ. Ena ihoya ararũgamia mbere yake. Mũirĩtu wake nĩararĩkirie yunivasĩtĩ na ndarĩ wĩra, ndĩmũteithie kũhoya. Tũkĩhoya thimũ-inĩ tũgĩtigana. Sunday ĩno ĩngĩ gĩthomo gĩa Gĩkũyũ gĩgĩthiĩ na mbere because wathani agĩũka akĩnjĩra mũtumia ũrĩa nĩoka. Ũrĩkũ? Ũrĩa waku. Ndiũĩ mũmeta. Rĩu no akĩona ũhoro ũrĩa wagĩrĩire. Ũrĩa tũingĩra wakwa. Agĩũka akiuga oka gũcokia ngatho mena ũira. Enda makamĩo. Amũhĩngĩrwo akiuga atĩrĩrĩ, nĩarenda kũruta ũira arahe kĩama. Tondũ arehe gĩcunjĩ gĩa ikũmi etĩkirie mũirĩtu wake nĩekwandĩkwo wĩra. Na Monday akĩra mũirĩtu wake arutithie CV athiĩ agĩtwaraga kũna na kũna na kũna na kũna. Na nĩ wĩra ũcio mũirĩtu arutire kuma Monday nginya Thursday. Friday thaa 9 cia mũthenya rĩ, mũirĩtu akĩhũrĩrwo thimũ akĩũrio kana no athiĩ interview immediately. Inyuĩ mũrutaga wĩra nĩguo interview ciĩtanagwo thenya. It takes courage. That is what it tells you. It is a miracle. Akiuga no ahote gũthiĩ agĩthiĩ agĩkora makĩrĩ busy makĩdiscuss kĩngĩ. Ekirwo interview thinacara cia hwaĩ-inĩ ona Friday akĩrwo ambie wĩra Monday. Mũtumia no akĩrwo wĩra Saturday. Mũtumia ũkire Sunday gũcokia ngatho tondũ ihoya rĩarĩ ihingo. Atĩrĩrĩ, kwahoteka wĩra ũcio Ngai aũrĩkĩte nĩ tondũ wa mũkristiano wa tene ũtũire kanitha ũcio. Kwahoteka ũigĩte nĩ tondũ wa mũndũ ũtũire ũtungata-inĩ wake. Agĩtunyũkithio nĩ kwaga kũtaũkwo nĩ ũhoro wa gũtungatĩra Ngai hĩndĩ ya gũciarwo. Nĩkũmũririkania o rĩngĩ andũ a St. Mark's Mũkũyũ.
twanetwo mbeca nĩ Ngai ihinda rĩrĩ nĩgetha ateithĩrĩrie ũtungata wa kanitha, na Ngai akamwĩhokera cia wĩra wake, na harĩa aramwĩhokera cia wĩra wake akamũhera ciake, tondũ kapteni Ngai ndangĩkũnengera indo cia wĩra wake na ndakũne ciaku. Ngai nĩ mũkwana mũno, akũnengeraga nyingĩ harĩa arakwĩhokera ũtungata nginya we agakorera ho. Ngai ndangĩtungatwo na indo nĩ mũndũ mũharu, akũneaga ciaku na ciake. No makĩria ũgĩaga ho nĩ mũndũ agakũmenya hena cia Ngai akarĩa ciothe na akaga kũrehe ciothe. Rĩu ndĩramwĩrire twathama he mũndũ ũkaha mũgagia araharĩrio nĩkĩ, mũtikamũrie nĩ ndamwĩra tene nĩ tene, tondũ hena indo anengeretwo na ndanetwo nĩ tondũ wake, aharĩo nĩ tondũ wa kũgũra kĩrĩa kĩarĩkia kũgũrwo rĩ, Ngai amwehererie tondũ amũnengerete nĩ tondũ wa wĩra ũcio. Na kwĩ mũndũ tũgathama atoke tondũ nĩatekire na kĩrĩa kĩnini Ngai amũnengerete, Ngai amwongerere ingĩ nyingĩ mũno makĩria. Tarekei tũtaũkwo ũhoro wa gũtungatĩra Ngai ihinda-inĩ rĩa rũciaro rwitũ, tondũ ndũgũtũũra ũtungataga. It is only for a time. Let us make it worthwhile. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai witũ na Ngai mũũgĩ na Ngai mũtheru. Thank you. Thank you muno ithe wa Oscar. Tige gũikara thĩ tondũ nĩ njagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria nĩgetha ngĩkũnengere mbeca ciakwa, nĩgetha ngĩcoka gwĩtia igethagie ciakwa kana itoguo mũndũ agĩtũmana ihinga acaragia maĩ na agacaria ndoo tĩri, rĩu agatũma andũ nĩgetha moke
Pesa ici kaci nĩ 15,000. Ngiri ciakwa ingĩ 10 ciĩ thĩinĩ wa paybill. Nĩ ciothe nĩ ngiri 25. Haha ndĩna ciringi ngiri 3 nĩ cia secretary witũ Lydia, nĩ aragũrĩte Nitowe nĩwe okĩre second in command reheirwo. Athuri a kanitha twĩtĩkĩre tũkĩre tondũ nĩ ithuĩ tũkĩagĩrĩirwo gũcet ikinya kana itoguo. Haya, ithe wa Oscar icio nĩ ngiri 10 cia tũrehere. Kana ngiri na 500. Thank you. Captain onake akoragwo wa kĩama gitũ nĩ atũrehere ciringi ngiri 5. Thank you. Ucio nake nĩwe treasurer witũ, ciringi ciake ngiri 20 already nĩekĩrĩte thĩinĩ wa account. Haya, ithe wa Kamau haha ena ciringi ngiri 4 kaci na ngiri 2 ciĩ thĩinĩ wa paybill, nĩ gũikia paybill. Thank you. Nĩkĩtie. Ũcio nake etagwo Mr. Wilson Ndũng'ũ, ngiri ciake 10 ci haha. Thank you mũno. Ici nacio nĩ cia Paris Joram, ciringi ngiri 8 ndiramuona haha. Thank you mũno. Twĩna Faith, Captain Faith Kĩnyanjui, ciake ngiri 10 nĩcio ici. Thank you Faith. Okay, twĩna Bwana Gatũra, nĩaheane already nĩaheanĩte ngiri 20 na nĩongerera ciringi ngiri 2. Thank you. Nake etagwo Bwana Gĩthuku. Okay, Bwana Gĩthuku nake nĩatũmĩte ngiri 3, ici nĩ ngiri 3,500 igoka ngiri 10. Twĩna Madam Anne Mũngai, ngiri 10. Thank you Madam. Ucio nake nĩ wa Gathanga, ngiri 1 nĩarutĩte, na ĩno nĩ ngiri 5 cigoka ngiri 6. Thank you wa Gathanga. Mwalimu Florence, ici nacio nĩ ngiri 10. Thank you. My friend Gitonga, how are you? Ucio nake nĩ Mr. Gitonga, nĩwe ũtũmirwo nĩ andũ a Gitonga, nao nĩ maruta ngiri 10, no 2 ciĩ thĩinĩ wa paybill. Thank you mũno. Paul Higa, ngiri 5 mena Rosemary wake. Onake etagwo Mr. Baristo, nake nĩ ciringi ngiri 5. Kwĩ mũthuri wa kanitha twatigia kana ũrakĩigua nĩekwenda gũtindĩkwo, no ngorwo nĩ moire kandi nĩekwenda mũkĩmĩhũra njeki. Alright, thank you very much athuri a kanitha. Nĩ mwageria ũmũthĩ mũrĩ ahũrani, na nĩ njũĩ rũciũ rũu rũngĩ Mwathani nĩagatũteithia twĩke ũndũ ũngĩ mũnenanene. Ici ngwenda itarwo cicika cia athuri a kanitha. Thank you. Ikinya rĩa mbere twakinya makinya mangĩ 6 tondũ twĩna matũũra 6 thĩinĩ wa kanitha, na o itũũra rĩna mũtongoria ũkoragwo arĩ coordinator wa itũũra rĩu, nĩo marĩũkaga ũmwe kwa ũmwe nĩgetha tondũ gũtungatĩrie kana itũũra rĩake. Koguo itũũra rĩrĩa ũkũigua rĩrĩtwo wĩ warĩo ũgoka mũhari haha tũkũgeria tũthiĩ na ihenya no tũtikũhunyĩra, tũgũthiĩ ikinya gwa ikinya tondũ ũndũ ũrĩa tũreka nĩ ũndũ wa bata. Na ningĩ no gũkorwo Ngai atũbataragĩte na agatũthondeka ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ. Ũguo ũrĩa tũkinyĩrĩirie nĩ ũndũ wa bata tũreka. Tũkwambĩra na gwĩta itũũra rĩa Galili rĩtongoretio nĩ Margaret Wambũi Foundation. Ũkĩrĩ haha kamũhariri wa mũtee nginya haha no kwambĩrĩria
Itũra ritũ nĩ tũhote gũcokanĩrĩria mbeca na tũroyaga combined Gĩkũyũ na Gĩthũngũ, na nĩ tũhotete gũtũma thĩinĩ wa M-Pesa paybill ya kanitha 113,500 koguo icio ciũkĩte thĩinĩ wa till ya kanitha. Rũcinĩ nĩ tuma na 5,000 cash, na right now ndĩna 8,000 na irutĩtwo na Wakristiano Galili. Koguo nĩ gũkũrinda wasababu kwamũkĩra ici 8,000 na nĩ twahunjĩrio wega twĩrwo tũrute wĩra rĩu rĩrĩ ihinda rĩa kũruta wĩra 8,000 cash, no nĩ gũhoya na njĩra ya haraka mũnjĩtĩkĩrie thome arĩa matũrete mbeca icio, tondũ icio 113,500 imwe irutĩtwo nĩ Akristiano arĩa akũrũ me matũũra-inĩ arĩa matahotete gũcoka kanitha nĩ ũndũ wa COVID. Amwe aitũ me gũkũ na no matũrete through the paybill, koguo no kũmathoma. Twĩna Rahabu na Burathiomo nĩ atũrete 1,000, Jane Ngũrũ nĩ atũrete 10,000, Jane Gathaka nĩ atũrete 1,000, Stephen Kamau Thĩndũ nĩ atũrete 1,000, Mercy Wainaina 5,000, niĩ nĩ heanĩte 2,000, Tom Kinyanjui 5,000, Mary Kamau Nyina wa Seke 5,000, Rose Waire 5,000, Obama Hua 2,000, Jao Disho 2,000, Zipora Rohiri. Ũndathoma na ithuĩ no nĩ mũigi wakwa kuo ndĩmwĩraga tũhereria twĩna mabata ma kanitha na tũhete 2,000. Stephen Ngũrũ ithe wa Maũra ndakoretwo agĩthoma nĩ ũndũ wa COVID na related issues, koguo Ngũrũ nĩ atũhete 8,500. Twĩna Mary Mũtũngi 10,000, twĩna Jerry Mũcengi 1,000, Priscilla Mũigai 2,000, my brother Kinyanjui wa Gatĩ 10,000, onake nĩ akoretwo na thĩna wa mwĩrĩ no rĩu nĩ mwega, mũtumia wake 5,000, Kamau Mahua 2,000, Eliud Kinyanjui Ng'ethe 5,000, Stephen Kahenya Ng'ethe 5,000, Ng'ethe wa Gatĩ nĩ wari witũ US na atũhete 10,000, Eliud Kinyanjui Ngũgĩ 5,000, Francis Mũtũngi 5,000, Mary Limanga 2,000, Beatrice Mwaura 1,000, Kenneth Mugai 2,000, Paul Ngũgĩ, these are my brothers, 3,000, Jidraf Kadanga 5,000, Waseke Jacqueline Kamau 1,000, na Stephen Mugai Kariuki kaingĩ tũmũtaga Tino 10,000. Ngai witũ atũrathime wĩra ũcio tũrutĩte mwega. Andũ a Galili ũkani tũthiĩ na mbere. Andũ a Galili tũrute wĩra nĩ twaririkania wega tũtungate. Amwe nĩndamagweta haha no nĩ kũrĩ matatũrete kĩndũ, ĩtĩkĩrai kũrũgama mũke mũtũkagĩre mwĩnakina. Na ũngĩkorwo wĩ haha na nĩũrenda gũikĩrĩria ũkani please andũ a Galili tũthare mahinda. Amwe nĩmarutĩra athuri a kanitha arĩ na Mũtũngi, no mũndũ ũngĩenda gũikarĩria ũkani please. Waitũse 2,000, Waitũse Wagathoni nĩmarutĩte na mũthuri wake 10,000 na nĩ atũhe 500, Annabel 5,000, Mbũgua nĩ aratũhete 200, Rose na nĩbatũhete na mũthuri wake 10,000, Anne ĩkĩrĩria na 1,000, Stephen nĩ aratũhete na nĩkĩrĩria na 2,000, Maabuni mwaka matatũ nĩkĩrĩria. Asante sana nĩmũtũhete na mũthuri waku. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega andũ a Galili, mũgĩtĩkĩre Tom mũratũhete nĩ ngatho, that's my son. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega kũruta wĩra wa Ngai nĩguo kama nĩgũkorwo kĩrĩa kĩratũririkania thĩinĩ wa Iburania 6:10. Ngai witũ ndagĩte kĩhoto, nĩoĩ wĩra ũrĩa tũmũrutagĩra na nĩaroka gũtũrĩra. Amen. Thank you.
2,000 ciuma iria gwĩkĩrĩte hau mbere. Thank you. Henry, kwa sababu ya mapenzi yao. Dia itu tu megu, dia kena itu terlalu. Dia itu ada tu kalau beli apa sahaja, kita ini apa sahaja, no, mana mana tu, tu kaya orang tuan, 41 ini, tu orang dari dia, ini kuli mana mana, kau kau Yo tete na no na to adi yo tie no le o ni lo ku na no le o so ka be mo ki ya le ko ni ya ma he yo no lu sa le bi na ke yo yo ka ne sa na le o no
rĩrĩ na ciringi 200. Ngai wa mwega nĩ ũndũ wa wĩra mwega mũkĩrutĩire. Amen. Thank you. Mahũrĩre igũrũ. Jerusalem. Ĩtongoretio nĩ Maristo. Na arĩa mahotete
tũmarekia rũcinĩ hahera gĩcunjĩ gĩa 10,100. Macedonia twĩ haraka mũke na ihenya nĩgetha tũrĩkie wĩra ũyũ. Tugire irathi o ũmũthĩ. Amadini Grigere Kudu Grigomi Leguno Grigano Chute Wani Grigono vamos Wani o Grigano Grigano Legio Rabui Grina Matano Leguno Asio Grigano Naga Leguno Matano Aleo Paisi che la impresa sono una paita bambino che uno che vuole Aleo che deve dire Grigano Naga Leguno e questi dia è Matano non va a continuare la chiesa dobbiamo orare Dio. Itulah dia musuh. Itulah dia musuh di Nazaret. Nazaret atau berarti di Elder James di Kamau. Mwathani agocwo nĩrĩire tũrora James Kĩrĩndĩ wa Kĩiria na ndĩ haha on behalf ya Aunt Faith tondũ gĩtata anjĩranirie mũthomera ũmũthĩ thĩinĩ wa Nazarethi nĩtũrehete 105,500 na nĩgũthoma arĩa marehete na arĩa moire kandi nĩmegũkĩhingia tũkĩrehe twĩna Mary Njambi wa Njenga nĩarehete 12,000 twĩna Joseph Mũnga Kamau nĩarehete 4,000 twĩna Faith Wahinga nĩwe auntie nĩarehete 20,000 twĩna Mr. and Mrs. Anton Kamuthia Wagasha nĩarehete 25,000 twĩna mũndũ wĩtwo Stanley Nyaga Ndĩritũ nake nĩarehete 22,000 twĩna mũndũ wĩtwo Kennedy Biro Wachaga nĩarehete 5,000 twĩna Rachel Wanjikũ Wahinga nĩarehete 5,000 twĩna James Njenga wa Nyĩke nĩararehete 2,000 thĩinĩ wa mbĩrũ twĩna Mercy Mũngai nĩarehete 10,000 ciothe iroka 105,500 koguo andũ a Nazarethi nĩinyuĩ mũtiĩhohaga nĩmũragereria kũrehe kwĩthĩithia mbeca rĩu aya makĩrĩ nacio nĩmarehe nĩgetha tũtindĩke haha ũrĩa wĩna ciake arehe nĩgetha tũtindĩke na arĩa tũhete kandi ũrĩa ũkuĩte kandi ya 15,000 kana 5,000 kana ĩrĩa yothe ũngĩkorwo nayo mũrehe please. Nĩgetha mũkĩone ũrĩa tũrutĩte Nazarethi ũkai mwĩgũcoka na thutha
Raigua endo ni hadu hawe tu na hiyo inakirudia kuingia na ndio kuingia na Raigua kwa kwa kana hebu tigalete akabaka na kawe sio ule tigaleko anawena kido mwalimu. Thank you mwalimu hapa ni hole wote. Okay hila. Yusi okay. Thank you mkuja wito. Ena kimaroka. Good, thank you. Ayang lagi. Ya hole wote yonate. Ada yang lagi. Thank you very much, Papa Oscar. Anyway, I got to do a good the very young and I tell you, Canary again. Also, you think you can have a mood of Tugata generation young. Higariake, although Tugata is not forever, and if you can be able to run back and able to get to Kagawega, you get the talking here, service, if you have the home the Budia. Got a Pugat in the war, Moiso, Aruta, or the way. Dire vito punya turai na kurari sedikit video dia menanti kanare gue kuko kau teke kamu koroi kau sisi hahai kiye ke video dia menanti kanare gue kono tu begitu di kaya apa nani agena bere agituradi maga na itu kagalega na todo kai yoi korea kai yori ya kore haga ori awale na kutumia watu kwa turari ya serafa ori awamu yori ya kiba kiamo tu na kiburi yake na ndugu yake kiamo awe kwa kule kuikode na nigenda kutikanaage siago tukata ona situ ndui kama hivi kai ile mtu mwenye ndio wale tu wote anatoka kusotea ka wakwira ndio yake todo wao kwa kwa mwanani kwa kwa hiyo ndio mwenye wao mmoja na ile vitu ama tuende watu radima ekende todo wairia tware mutenya wa umuthi twasiheana thiini wa miruri twaguthaitha nigetha Ngai vitu ama tuende wikire guthie ukiurathimaga na Jehova wikire gutwaramiria mihaka Ngai ni twaguthaitha muno ati tukirugia mwaka Jehova tukikane kanio na thithe tondu ni ugukorwo turathimite na ni ugukorwo tutugite na ni ugukorwo utuhete indo nyingi twakuhoya muthamaki wa Mungu nigetha uthie ugitugutagia o mundu rita riake na niguo tunyitirire wira uyu during our generation tondu ni turamenya ati it is not forever amwega na muthembe twaguthagia kuri inde vitu amatuinde indo ici turutite twatege turamihuko itu we wonaga indo ine twaguthaitha nigetha turathime ono twaramirie mihaka na nigetha nyumba ile citu gutikanagie ndang'aragu Ngai ndeturire-ine itu ithe vitu amatuinde ndikagie na uhoro wa kuremererwo na gustagnate tondu we ni guturathima na ni gutwaramia tondu wi Ngai wa ihinda ringi itikira kumonia ngoro citu mwathani na wega waku na nigetha wega uyu waithikirira ithe vitu amatuinde ngoro citu ikenage na ithuĩ tuthiage tukigiaga na hinya o muthenya na rĩo rĩtwa rĩaku rĩtũrĩrie kumagio gĩtwarane hamwe na ithuĩ ona tũtongorie wiki ĩno twambĩrĩria twamĩgwatĩra Ngai twamĩka wiki ya kĩrathimo tondũ nĩ ũgũtũrathima na nĩ ũgũtwĩka maũndũ manene nĩ ũgũtũruta from one level to the other for the honor and the glory of your name twakĩrekereria thairi ciaku mwathani ũtũrathime na ũtwĩke wega o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. Niguo marĩhi wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikarie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo thĩinĩ wa Kristo Jesũ nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai nĩ gitũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ ithuothe na gĩtũũranie na ithuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na ithuĩ mwĩthiĩrei na thayũ mũtũũre mwendetwo
nigetha Thank you.